We mwega mwiroreri wa Kameme TV ni muhoko witu muthenya waku wa Sunday uma muthenya mwega karibu sana eno ni tafarira ya ditimurano niege toga tonyo wa bogwa na na panel ya athuri ya kuheka gitio ni gukonge komithanya na andu aria twina muthenya wa umuthi thegio muno ororigi ni gucagura session ino ya Kameme TV haha no tuko tukiaria maundu mabata gikiari kiumia kia bata bururi-ini wa Kenya thutha wa siasa nyingi na maundu maingi maundu maya makoneka hihi no korone to gukihinga chapter imwe twambiririe ngi ni tondu NASA no marathi na mbere na gukiuga ona president akihitithio muthenya wa keri ni maroiga no meguthie na mbere na uregani wao ndiraigwa o muthenya ucio no mahariririe mucemanio ngi ona gutuika ndeto ni rakiumbuka ati Raila Odinga ni aregete gukorwo akihitithio toria kuragituikaga hau tukamugathiriria no hihi no megugithie na mbere to no maroiga matirakura na mutongoria wa bururi makiugaga witikiriku wake thutha wa ithurano nduriho na no tugukorwo tukirora maundu maria hihi president thutha wa kuhitithio maria egwikirira nigetha tamu yake ya muthia akiririkanagwo na maundu kana ira tungigitarega legacy yake macio nimo tugukorwo tukimurika ndina agenia ndina thiini wa studio na twina wakiri Harrison Kinyanjui mwena uria na ndirenda tugeithie na twire kiumia yake gikoretwo kihana atia wakiri kwerwo atia wi mwega ndio mwega muno na mwiroriri wa Kameme nenda kugeithia handu aruma kiumia gakwa gikoretwo gikiega muno na ngacokeria Ngai ngatho muno ni itua ria Supreme Court tondu itua riu ni riracokire riu kurehe utheri na kuonania ati bururi ni wagirirwo ni guthi na mbere uria hari hatuike haria mweri imwe mweri wa kenda no Ngai ni agereria bururi uyu mwaki-ini na mwaki ucio no nginya ukorwo na gitumi kiaguo na no nginya hagie na muhu na muhu ucio ndirona worotete Raila na Raila riu ni hake haraguririo ati ndari na woni kana utongoria ucio agirirwo ni kunengerwo ni Ngai koguo reke athenge na ndakana kuigua ati ni araigire ati ndekwihithithio no gwicie ni gwitigira aretigirire ati ni egutharikirwo athie aikiongono akamirage na kigokora tondu treason ni uthi ukamirage na kigokora kinyoga akua kana ugituirwo riu guituo riu tuge riu munene akiuga riu uyu ri agirirwo ni guituo gwiciria ni guoyo ucio uramurigirire wa bururi na wendi wa gwiciria hihi maundu mau no marehe ndogamano na nene makiria hihi nigetha ethengi uguo Mheshimiwa Jeremiah Kioni mbunge wa Ndaragwa twake no rorege gukorwo nawe thank you karibu sana chokia ngatho gatonya ni kuheo mweke wa guka station ino ya Kameme ringi yes na ujitikirie jo mweke ugeithie eroreri othe kuria mari makiria kuria gwitu Ndaragwa yes na ucokeria Ngai ngatho ni gutuiga muoyo utukinyaniria ndathoma kanitha witagwo Karuna-ini PCA Church ona kuria mwena wa Nyeri akuina haria Kimathi iyo ni thukuru haria Kimathi arutire wira ni ho mathathomeire na no hau rugongo anyitiirwo kundu kiuma na muthenya munene wa kuririkana athuri aria mari mbiriirie thukuru makiambiria kanitha miaka 92 umwe wao etagwo Jeremiah Ngayo akio no ndikioni no niwe gitwitwo rio ngina athuri age makire hau na twagea na kahinda kega gucokeria Ngai ngatho ona kuririkana bururi na kuririkana muthenya wa Tuesday twacokia ngatho ni tondu wa gukorwo ati bururi riu ni ukinyite haria tukoretwo tukihoya niguo tuthie na mbere yes na nikio ari wega ni guikara tukimenyaga hau twakinya hinya wa Jehova Ngai watukinyia thank you Mheshimiwa Koigi karibu sana ni gucokia ngatho ni undu wa gutungana ringi umuthi no menya hindi wengi tutiokire ithueri ndikiwe kana niwe wa hingicithirie nigetha ngire mu ni guka ndi haria ndi ndarorire na gwathiria kone chirire ndiroka ati ni gwitigire wetigire ndietigire Mheshimiwa Kioni meciria maitũ nĩ makuhanĩrĩirie mũno na njigua gĩkĩ kĩrarĩ kiumia kĩa bata tondũ nĩkĩo igoti rĩratuire itua na itua rĩretereirwo mũno na ngwĩciria itua rĩraninire ngũĩ ngĩranenehire ũrĩa gũtagĩrĩire njuge nĩ twagĩrĩirwo ni gucokia ngatho also ni undu uria Raila arerire andu akeira ati hatire bata wa kwaga
wa kuga ehĩtithio tondũ kĩndũ kĩrĩa bũrũri ũyũ ũbataire makĩria ya maũndũ marĩa mangĩ mothe nĩ kĩndũ gĩtagwo thayũ, na thayũ mũndũ ũgũteithĩrĩria kũrehe nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokeria Ngai. Gĩko gĩake nĩ gĩa thayũ kana nĩ ũguo wakiri arauga nĩ aracũthĩrĩirie arona harĩa ũgwati ũrĩ na kũrĩ andũ makoretwo makiuga ona Raila ũrĩa ekĩte nĩ kũrigicĩrio rigicĩirio nĩ andũ marenda kũmũikia irima-inĩ nĩgetha maramũgaya muoyo. Nĩ raithi mũno akorwo atari ake matira mũtara ũrĩa kwagĩrĩire, o ta ũrĩa hihi atari othe a mũnene matakoragwo makĩmũtara ũrĩa kwagĩrĩire, kana ona arĩa magũtaraga gatonyi. Ona niĩ nĩ ndĩ atari akwa na rĩmwe nĩ mahĩtagia na rĩmwe mageria ũrĩa kwagĩrĩire. Ti mũtari ũmwe wa Raila. Rĩu nĩ ngakiuga nĩ arekire wega tondũ korwo ndaneka ũguo rĩu tũngĩraria ndeto ingĩ. Tareke njũrie na reke ngwĩre ndũkanae gũthikĩrĩria ũtari wa mũndũ wĩtagwo Kinyanjui, na nĩ ngũkũririkania karũgano ka Rehoboam ndanakagwĩta haha hĩndĩ ĩngĩ atĩ rĩrĩa mũthamaki ũcio aetirie ũtaro wa anake no kũrorire aregete gũthikĩrĩria ũtaro wa andũ arĩa kũrakũrũ. Rĩu ũngĩthikĩrĩria Kinyanjui ũngĩigua gwetha ihiga ũthiĩ ũkagũthe narĩo Raila na Raila ũrĩa ũramũgũtha ndinauga gũthwo abotige oro ndauga agĩthiĩ kũgeria kwĩhĩtithio iyo nĩ ndarehĩtithio akiugĩte ndarehĩtithio ko tangĩcokia ndĩrenda tũhe mheshimiwa ningĩ hatirĩ bata wa gwĩkĩra nganja twanje gwĩkĩra nganja atĩ hihi arekire ũũ nĩ ũndũ wa ũngĩenda eke atĩa. Ndangĩgĩcoka na thutha kamũira ũmwe kamũira ũthiĩte gwĩkĩo niĩ reke ngwĩte maũndũ merĩ mekĩkĩte kiuma-inĩ gĩkĩ. Nĩ ndagwĩta rĩu rĩa igoti nĩ ngwendaga kũgweta ũndũ ũngĩ atĩ kiumia gĩkĩ nĩguo tũrehereire ũyũ mũndũ ũgwĩtwo President Mugabe wa Zimbabwe araumire ũtongoria-inĩ atindĩkĩtwo nĩ jeshi ĩtanaita ona itata rĩa thakame. Niĩ njuge ũcio ũrarĩ ũhotani mũnene mũno kũrĩ Afrika, ona gũtuĩka Mugabe nĩ njamba nene mũno ocu ya Afrika. Tũtikanariganĩrwo atĩ nĩ mũndũ wĩikarĩte mĩaka 10 akĩhũranĩra wĩyathi wa bũrũri wake. Nĩ ũmwe wa andũ arĩa atongoria arĩa anini thĩinĩ wa Afrika ũrahotete kũruta mĩgũnda moko-inĩ ma thũngũ akamĩnengera andũ arĩa ene mĩgũnda ĩyo andũ airũ. Na korwo nĩ kũrahotekire angĩragĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩ kwehera ũtongoria-inĩ na njĩra ĩtahana ĩyo ĩragereire. No ningĩ no mũhaka twĩrute kĩndũ kumana na ũhoro ũcio atĩ ũngĩikara handũ mũno nĩ ũgũthũkia. Raila mũndũ akiri Raila ũrari ũhoro wake ũcio nĩ Raila ũhoro wake. Mũico-inĩ njuge atĩrĩrĩ kiumia-inĩ gĩkĩ tũrarikanire Castro nĩ mũtongoria ndĩte mũno ni hakwa mwenyewe. Nĩ Castro rĩko Fidel Castro nĩ mũndũ hete gĩtĩo mũno tondũ nĩ mũndũ mũhũre mũno nĩ bũrũri ũrĩa wĩ hinya mũno thĩinĩ wa thĩ na agetiria, na nĩ mũndũ tongoretie bũrũri wake mũno. Ona mũnene wa bũrũri ũyũ rĩ kwĩ hĩndĩ oririo nĩ mũtongoria ũrĩkũ angĩenda kuona gũkĩra arĩa angĩ othe, akiuga nĩ Fidel Castro. Ndĩrahope atĩ hihi nĩ aramuonire atarĩ atehere. No rĩu ngwenda kũria atĩrĩrĩ. Yes, mheshimiwa Kioni. Ngwenda kũria bwana Koigi kana ũguo arenda tũthiĩ noguo tũgũthiĩ akĩnyuaga rĩera rĩothe haha. Gĩtiũrekeria na ithuĩ twarie tondũ ĩno nĩ nditimũrano rĩ ũndũ ũrĩa wĩna bata na ndũkagĩe guoya tondũ mũthuri ũyũ haha ona ndũonie njĩkĩirwo gatagatĩ kanyu. Ũndũ ũrĩa wĩna bata haha nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ndeto ĩno ya Raila na agĩkorwo ũguo araugire ndina gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo ngĩhoka mĩario akwaria, no agĩkorwo ũndũ ũcio araugire nĩguo atĩ ndagwĩtĩkĩra kwĩhĩtithio. Rĩu nĩ ikinya rĩega na ta andũ endete bũrũri-inĩ wega kuga nĩ arekire wega. Ũrĩa ũtangĩaga kuona nĩ atĩrĩrĩ o kanuo kau noko karaugire ndatambũrĩte mũnene wa bũrũri. Ũgakĩona ũyũ nĩ mũndũ ũrakunda mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ nake arauga no kĩũndũ no iũndũ. Na nĩho ndĩrenda kũnyitana atĩrĩrĩ no nginya akorwo nĩ maraheirwo ũhoro marerwo atĩrĩrĩ hau mwagera rĩu nĩ karima ka mũthia mwenjera. Koguo ti tũkene atĩ kũrĩ ũndũ wa bata mũno araugire tondũ maũndũ marĩa mangĩ atũbangĩire kana marĩa marĩrathiĩ kĩongo gĩake na maragwetirwo no maũndũ mataracokia bũrũri na njĩra na kũrĩa wagĩrĩire. Tondũ ũrĩ kũhotwo rĩ gatiba ĩno
twahĩtũkirie na nginya andũ a Raila Naivasha uri kuhotwo kiria wagire gwitikira ni ati ni urahotirwo na ngwiciria kiria kiri na thina ni ati Raila ndai na wabici ingi ya guthie andu aria angi maracaragia itire mundu ahotwo ni acokire wabici yake ya wakiri uria ungi ni acokire yake ya uria ungi ni athire radio yake thina wa Raila ni ati ndari age na mweke wa guthondeka wabici angikorwo atari uteti-ini athie ho riu kiria kiramurigia ni atiriri mwanjira njage gucokaniria andu Jakaranda ngoro ngikate miaka 5 na niguo ndauga haha no nginya twiharirie kigio giki na tuge arwanie kuwa onake na rwanio ndarikira na nie ngauga atiri andu ni maroke mathie wira uyu tutie tindaga gitutua ati no ri tuheaga agenda ya kwaririria otora munene wa bururi araugire riu ndeto cia kuga mundu athie kuga ati ndakwenda go recognize president ri uria ungiacoke uge ati ona matiguthie bunge matigwika atiri tungikinyukia tumakinyukirie makinya na tuge na tweheria CDF area thia constituencies icio becha cia county ya county government ona cio ni cia nyito tondu counties icio itirakinyukania na makinya maria magire andu aria makugia thina ni andu aria maratongorio ku no hani ta mundu acaragia njira ya gutongoria andu amakigie kana amate tondu wagi acaragia utongoria wake ko ndaucaragia andu amwe oni andu njira na kuria maguthie ri miario ira uma kanua kahotwo ni agutia andu ri bata wake wa utongoria wa ucaria utongoria wari wake no ngicokia maitho na thutha na hau bwana koigira gwe tohoro wa jeshi ucokio na ona miaka 1982 twina andu 1,000 umuthi na no nguhe list yao 1500 andu mandikitwo wira kwa Kenya Air Force haha isiri ya business kuria kungi na ni mabutirwo amwe ao magituika cokora na no tukuhe maritwa mao aria angi makiambiria kunywa gamu tongire haya karatina andu agima mandikitwo bururi-ini wa Kenya gutugitira akiambiriria kiundu gia kugarura thirikari andu acio magituika andu akurira andu 1,500 koguo mutugo wake wa gukorwo ari mundu wa guthia kiunuhaga andu wiho na track record yeho na tungithia ni ukuigua atiriri tondu niturakirwo ria kurathia ati marwani ndona ni mahoywo na nikio ndera kuigua kakoigi muno akiaria tondu ndiratigite ari wa mutari wa mwena ucio no ni ndaigua ati ni kwahoywo marwa mandu tugithie kuga thengio kwi Ngai ni twaheo munene wa bururi uthie na mbere ri handu hatwetere kugia na ta Zimbabwe andu maragianire ri andu marauga maneo miri matware Jakaranda kanitha koutu makaruna-ini umuthi ri twaheo kabuku-ini kari haha rugano ngithoma ati riria andu matigire gukua cimba mathiage nacio magiteaga githaka-ini 1927 uhuru makanitha-ini na riu haha hari andu marauga makwenda kuneo cimba mathii nacio Jakaranda ona no twende kumenya atiriri maina nginya marwa ma public health makwambiria kumagaria cimba mathii makanike kiharo ini cimba ciathie kuu kani andu mathie kuhoya mihianano iki tuhe wakirikanya nigetha tuhe muheshimiwa Koigi na we umona onita ohana na muheshimiwa Kioni wigi matanya make gucia no kuhira rehira nigetha acoke ibuko ibuthuke na mwena ungi na maundu mangi ungirora mbego ya Raila ndengio muno ungirora mbego ya Raila ri aturite ahandite ngui magetha niki meshimo ni agweta 1982 ucumikira utongoria akienda kungaura thirikari ya Moi wiki wa Ngai ukiwuria mubango ucio agituiguira tha akiubura mubango wa Raila agikio ngono araturaga njera meshimo Koigi ni ndamwirite kuti kuruira demokrasia kou ni gucumikira na kugia tamaa ya utongoria ucio ni mwikinae wa siasa na wikinae ucio wa siasa niguo wa mutwarite njera ti demokrasi agicoka akiohorwo agiuka akiaja kuga riu ni muteti ni ekwoja gutetera muingi erwo ni ithe atiriri ni iri kwihokete gunengera kijana wa Malwa gitigiki ekiri atia agayukire agithia kifomu kia magiaki aingira KANU agiuka kiwa LDP ni ameria KANU
handå ha kanu LDP ingire kanu-inä akirehe thogothogo kinya muya akiona riu guku ni kwahitana niguo anjiriirie campaign na ni tuwe ndigũthiĩ hau mũndũ ũcio ngũrie ri ena utongoria thĩinĩ wake kana ni gũcumĩkĩra aracumĩkĩra gaturwa ogetha eyatage na akaiguo atĩ arĩ president wa Kenya ari mutongoria wa Kenya eki tucokerie Ngai ngatho na rĩrĩa tũkũgũmana keri nigetha Mũgathe Uhuru athii na mbere na wathani uria anengeretwo ni Ngai tucokerie Ngai ngatho muno tondu gwitikirika kuu kwa Uhuru ndũngĩona andũ aingĩ rekendikie ndirauga atia twi handu riu twagĩrĩirwo na gũkorwo tũgĩiciria ta rũrĩrĩ riu kahinda ka Uhuru nĩ gagĩkinya mũthiai woni witũ nĩ ũrĩkũ he andũ makoragwo na nja nene Gĩthumo andũ angĩ maigaga nja nene yao nĩ kũrĩa gĩcũa-inĩ gwĩcia ndĩrauga atĩrĩrĩ ũtongoria rĩ umaga kwĩ mwathani umaga kwĩ Ngai haya no wega nĩ hena kapointi rĩrĩ mheshimiwa agweta ka Zimbabwe abotire hanini ndureke nyambe njokio kiuria kia Raila ndacokia kwa Zimbabwe rĩ maratagarire watho warigana unukugweta maana vice president eri Mnangagwa ni abite akeherio kiwatho ona mujuru ni ateherete ukariganirwo atiriri vice president uri urari ho kiama ni uragiriwo no kuoya utongori wendaga kuga atiriri kana njuge na njira nini muno ati hakwa mwenyewe ri ingikorwo ndi bara-ini kana ndongoretie mbutu bara-ini ri na ndi na tho ndirarwa nayo ri general wa mbutu iria ndirarwa nacio angitharenda oke kuga ni atharenda ndingimwira coka kuri uraumire tukurwa nginya ndagika ya muico ingimwira ni weka wega muno no kana mbutu ciaku ciothe ni ndoka nacio no kumamukira na kumeka yangiukana bara tondu riu kinya njui ndoi bara-ini ri kwiragwo ona general ria muroi muno ni uri utoragia bara atahurite rithathi ona imwe na akamihotana ucio ni wiragwo general ria mugi muno koguo ri ni ndamaka muno ngeigua mukio no ritu gwitikira ati kinya riria rirakinyirwo ni Raila o akiragwo ni andu amwe kiama-ini ati ni mehariirie guthie kumwihitithia ni twagiriwo ni gucokia ngatho uguo ni kina yarabangi no ni nyonete reke tutigage gwika ati we kinya njui experience yaku bara-ini ino ya siasa ni nini muno ni wagiriwo ni guthikagiriria andu aria magereire njira ino no riu njuge ati mwecimu na njuge ati mwecimu ni uga atiriri yarwario ikuaga yarwanio ikuaga ona rwanio ongoro kuri yarwanio ndana tungana nayo itago koigwa hamwere tondu ni ne njuge ndi mwire oguo muno na ningi ndari okuo hindi iria kwarwagwo kwarwagirwo wiathi ndi kamundu kanini no ni nguririkana ona Kenyatta magitwo yarwanio Jomo Kenyatta niguo metagwo hindi iyo ni ngati iria itendete wiathi ni acio ri abotige tugagira ugatirithania na ngati kahinda gaka etagwo yarwanio mau othe metagwo arwanio riu ndauga atiri twimenyerere muno ati mundu riria tutarenda gwitikira kawegekite ri tukamuthinikania na kuu tukiuga ni arwanio tondu tungika uguo ri njuge atiri reke ndikie riu uru wanyu aya ni eri na nuona kuria marorete abotige kamwitha tucokete njuge atiriri Raila gwika uria arekire ri tikuga ati ange undu ucio ngirari na bata o angikorwo ni aratiganire na gukorwo ari thiini mwena-ini wa uregani bururi uyu njuge atiriri
twa munene wona ehitithio abotiri hanini munene wona ehitithio ri ni tukamwendera wega uhotani-ini wake wathani-ini wake tondu kuhotana kuri maundu maragio ni mwaria ta mungikorwo ni kunjugiriria he andu amwitigirite ni acoka hariwe tu ndauga ati nino ni tabane hadi tumana tuthondeke kemwe noguo turacoka mutireke ngarikie riu mugacoka mukahurana na mundu maramarire ona ngitinda agikate tutingituika haha kuhura makobi tutingituika kuhura ruri haha tiraira kuri undu aratwirire na nigutiri undu twina uma waguo na uriku koguo haha ni kwihithirwo ni mundu ehithaga na twihithirwo ucio ni mutige kia kamwe